Mũthaki Austin Odhiambo ũrĩa ũtuĩkĩte mũnyiginyigi wa timu ya Stars ĩrĩa ĩtongoretie gĩkundi kĩa A na pointi 4 thutha wa ngucanio 2. Austin Odhiambo Otieno aciarirwo Dithemba tarĩki 16 mwaka wa 1999 kaunti-inĩ ya Siaya, no akĩrererwo Baba Dogo gũkũ Nairobi kũrĩa anjirie gũthaka mũbira wa magũrũ mwena ũyũ mbere ya athiĩte thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Kakamega, na thutha ũcio akĩrĩkĩria gĩthomo gĩake gĩa sekondarĩ thukuru-inĩ wa Imwana wa Ambira kaunti-inĩ ya Migori. Nĩguo akinye gĩkĩro-inĩ kĩa iga igũrũ kĩa mũthako ũyũ, Austin anjirie thabarĩ ĩno kĩrabu-inĩ kĩa AFC Leopards kĩa athaki a gwĩthegea, kũrĩa njata yake yonirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu gĩkĩ wa ihinda rĩrĩ Boniface Ambani kũrĩ mwaka-inĩ wa 2016. Na thutha wa mĩaka 3 ya gũthakĩra kĩrabu gĩkĩ, akĩambatĩrio timu-inĩ nene ya Ingwe, na mwaka ũyũ nĩguo anjirie gũthaka ngucanio cia rigi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩaka 2 ya gũthaka rigi nene nĩ acangararire na njĩra nene, ũndũ ũrĩa watũmire agũrwo nĩ kĩrabu kĩa Gor Mahia. Gũkũ Gor Mahia nĩ atuĩkire gĩtugĩ gĩa bata, kũrĩa akuruhanire harĩ ũbungi wa mbaũ 25, gũkũ we mwene akĩbunga mbaũ 12 na gũteithĩrĩria aruna ake gũbunga ingĩ 13, kũrĩa mbaũ ici ciateithĩrĩirie Kogalo kũinũkia gĩkombe kĩa rigi gĩa kĩmera kĩa mwaka wa 2023 2024, na kĩmera-inĩ oro gĩkĩ agĩtugwo ta mũthaki wa goro kana most valuable player. Mũthaki ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 25 anjirie gũthakĩra timu ya bũrũri Harambee Stars mwaka mũthiru, mbĩtĩka ciake cia mbere arĩ cia gĩkombe gĩa COSAFA, kũrĩa timu ya athaki wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 23 manyitĩtwo ũgeni na agĩbunga mbaũ 2 harĩ ngucanio 3 iria timu ĩno yathakire. Mbĩtĩka cia CHAN cia mwaka ũyũ nĩ itũmĩte acangarare na njĩra nene, kuona mbaũ 2 iria Kenya ĩbungĩte mbĩtĩka-inĩ ici nĩwe ũmumunyĩte nacio neti, na thengia wa gũkorwo ihete Kenya pointi 4, nocio icokete kũhe timu yothe mũigana wa ciringi mirioni 1.5 o memba arĩ ta kĩheo kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto. Kĩroto kĩa Rolls Royce ta ũrĩa ananagio nĩ macambĩki a Gor Mahia, akoretwo akiuga nĩ kwenda gũthaka ngothi ya kũrĩhwo gĩtarũ-inĩ kĩa rũraya, na mbĩtĩka ici cia CHAN ciahota kũmũhingũrĩra mũrango ũyũ. For Kenya's Harambee Stars. Gor Mahia. Handũ-inĩ ha Inooro TV tũkĩmũrĩka mbĩtĩka cia CHAN cia mwaka wa 2024, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Na riboti ĩyo ya Lango nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtirihĩra mohoro maitũ, no ndĩramenyithio itanaumĩra nĩ atĩ kũrĩ na mohoro ma hi na hi marĩa marakorwo makĩingĩra, na nĩ atĩ andũ 21 nĩ makuĩra mũtino-inĩ mũru wa barabara kũrĩa barabara-inĩ ya Kisumu gũthiĩ